muthenya nigukia urakia riu mbegu nigukunuka irakunuka. Thina umwe ugumeire micii miingi ni kihiko kwaga kugacira. Niwiyuragia hihi niki giatumire baba wanyu na maito wanyu matigane, ona kana we kwanyu ugakora airitu matihikaga, ona kana aria mahikaga makiumaga, ona kana ugakora airitu wanyu aingi maciaragira mucii. Uyu ni thina umwe ukoretwo wikuo thiini wa mucii. Gikuyu kiugaga ngemi ciumaga na mucii, na rekei ndikimwire wari mubango wa Ngai muthuri na mutumia makanyitana. Gitumi ngemi ciumaga na mucii, mucii uhana mugunda, niguo mugunda wa uturo, na mugunda uyu niguo uhandagwo ihiko. Riria ugukora we ni waremirwo ni kuiga kihiko wi muthuri ona kana wi mutumia, menya ni hari thina umwigie inyue mucii ucio kana nyumba iyo, thina wana haria gathutha, na thina ucio ungiaga kurorwo. Gikuyu kiugaga atiriri, utenderu wija nduri mwithemere. Gutire muiritu wombirwo ni Ngai ati ndangiiga kihiko, gutire mwanake kana muthuri wombirwo ni Ngai atari no hoti wa kuiga kihiko. Indi micii miingi ri, uyu ni thina munene, na nikio twina micii miingi itagwo single parenting households, kana aciari mutumia ndari muthuri kana muthuri ndari mutumia. Nigwenda kumwira atiriri nama uyu ti mutaratara wa Ngai. Uyu ni thina twireheire kana ukoretwo kuo kana wi mucii wanyu, na waga kurorwo thina uyu ri gutiri undu ugacenjia. Ndimwire na gitio kinene, gutire kiama kingi weheria, gutire mahoya mangi weheria, gutire undu ungi otiga guthuthuria na kwenjera na kumenya atiriri kihumo gia thina uyu ni kiriku. Na no ngwire oma itari na nganja ni hari kihonia, na kihonia ki mucii wanyu. Indi aingi matiui. Nikio ndi haha nguteithiririe, na gutire kimenyi umwe tuire ndauga no nie kimenyi, nguteithiririe nama umenye kihumo, unine thina ucio kaimana, na nigetha thina ucio nduganatambe kuri njiarwa ciaku ciana ciaku. Ndaguthaitha thikiriria tondu mugi ni mutare. Maya Ngai. Na riri ni ibuku kana njano nie nyandikite thutha uthuthuria munene wa miaka miingi ari utheri wa ruriri. Maya Ngai, tondu manoyo tu ingikiruta ukombo-ini. Ibuku riri riu no wigwatire, umenye ma yaku, ucenjie uturo waku na andu anyu na njiarwa ciaku. Rikuo riu no uthie nduka-ini na wigwatire.